Nero mothe ngonyitio geni oro ringi na nigetha tukorwo tugikiaraniria na ngwiraga kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwolire tene rimwe nyine njugaga ona mwana reke anegene reke arie ukamenya uria arauga ni hindi ria kira ni uriria na mwana uyu na ndakiraga uguo ni kiki uru no ugaga kuri thina ndangiuraga ngi avana reke arie umenye uria arenda na uria ciragia ona ni ndirenda warie na nigetha amenye meciria maku ni mariko umana maundu maria makoretwo magithie na mbere kuyuhima gikihiuhia ciande guku bururi-ini uhoro wigie uteti wa 2022 uhoro wigie uteti wa BBI uhoro wigie ateti gukorwo magikumuthurana na gukiurania na hinya kuongira mamwe macio ni mamwe ma maria turagithie na mbere na kumurika rucini rwa muthi twina mheshimiwa Jeremia Kioni ora twari thiini wa kamete ya ukinyaniria wa gatiba kana uruthia wa gatiba wera ni tukorwo tugikiurania maundu matiganite ni tondu nakio gikundi gikiroria atiriri by the way ri uhoro wigie gatiba ino muratwira twike mabadiliko ri kana mageuzi kana kiri ni tumirutithie wira na njira ya agiriire tutigukiurania macio rucini rwa muthi nyambe nyite mheshimiwa ugeni no itana munyita atanaria ngoro gikumenyithio ringi ni gukorwo gikunengereria ciringi 50,000 andu eri o mundu ciringi 50,000 uguo ni kuga twina ciringi 100 rucini rwa umuthi kuma ithaa riri nginya ithaa ria thaa ithatu ugwika atia hanyuka thiini wa thimu-ini yaku utanaumira na nigetha uthie haria ha M-Pesa haria ha Paybill wikire namba ya 883 883 account name wandike Jaza utume ciringi 100 peke yake account name wandike Jaza utume ciringi 100 ucoke weterere besha wa gukorwo niwe ugukorwo utume ciringi 100 watuma ciringi 100 ni gukorwo gikunengeria ciringi 50,000 andu eri ni 100 kogwo mundu mwe ciringi 50,000 ni wega muno makiria. Mheshimiwa, karibu sana. Thank you. Daragwa kwero atia Garada uru kwina kariwa na nyamu iria cietagwo darari kana ngigi itono ni igwite ringi na ni ciukite na njira nene muno na thabari ino ciukite njira iru tiga iria ciari cia rangi ungi iria ciekuo ni njiru na ihana ta imenyerete mitugo itu tondu na twacihurira thaburia twahura ngengero na tuhue biringi irathiuruka no nae hau irathiuruka no nae hau na itirora ici ni itono tofauti ona ciahurwo dawa ni nini muno cia cirakua koguo wera wa thirikari wiho munene wa kuruta wera ucio tondu nyamu icio ni ciokire kuma kuria bururi wa Yemen na ciagikirira Yemen na no ikorwo ni ria thirikari kugwe thirikari no thirikari ni kuu ni ahwania ta collapse Yemen igiukira Somali na ikiingira Kenya ko ni ciahitiirwo na kuu ni wega ni turingi na mathina maria twinamo menye na kuchumari gutina thirikari ingirwo atiri na hinya kana meciria makwamba kuhitana na itono tondu no maragikia bomu na ni tondu wa gukorwo mabũrũri macio matarĩ na thirikari igwete ni twagwatirio murimu wa muchari wa igwekirwo ya matharara no egwatia nyeki na riu ithuĩ twina wĩra wa kũrũa na itono icio na nĩ kuona igũkira handũ kũrĩa igũthiĩ igakira twambĩrĩria mahanda ikaumĩra koguo nĩ mbeca ikwenda kũhũthĩrwo na ti wĩra ndigwĩciria nĩ wĩra tũngiuga atĩ tũkũruta twĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩra ũkwenda ũteithanio na nginya nĩ thĩ cia nanja tondu ti ũndũ witũ wiki no wega kũgeithia andũ rucini rwega na kumendera thayu twina mabiko ma mutungatiri ukoretwo gwa kahinda haria gwa kungu karai itagwo mutungatiri ndungu akoretwo rwa PCA no wega kwira family pole ona aria magukorwo mari igongona-ini riu tondu wa maundu matiganite ndihota gukorwo kuo na ngeingĩ gukiri na andu aingi marahurũkia muthenya wa muthi na no wega guthii na mbere na kwĩyũmĩrĩria kwĩhoka ngai kwĩnyitĩra thirikari tondu ithuĩ ota icigo ingĩ cirĩ kuo thĩinĩ wa Kenya tũrĩ andũ mabatie mũno gũteithĩrio nĩ thirikari nĩguo tũkũrakũre tũkinyakinyĩre matũra marĩa mangĩ mambĩrĩirie gũkũrio mahinda ma tene nĩ njugaga kaingĩ atĩ kũrĩa gwitũ Ndaragwa tũthuranĩte maita 6 na kwanyu Murang'a muthuranite maita 12 koguo tutikoretwo tumitere hamwe ona korwo twakire okuo 63 rungu rwa andu angi tutikoretwo twina andu twithurire akwariria maundu maria matukonie rugongo rwitu
koguo na tukiaria na tukikomania miaki ene tumenye witu naguo mukomanirie na ngo iria ikwendwo ni tofauti na nikio ona mikinyukirie mechiririe no nginya tuko tukimenya niri kwingi tuteithia tuhiuhe tukinyire aria angi na niri kwingi tuhania tandu mangikaro haria mari mathekagiriro. Thengio muno makietwo tugikiaria maundu maigana ona ndio kana wari kuria sagana no tugukiaria maundu macio no kuhe ani tondu muthenya naguo ngwiciria mathaa maitu no makirio manini na ngunyitio geni muno makiria na nigetha twambe tukorwo tukimurika maria me magatheti ni maitu rucini rwa umuthi sagana ndari kuo wari kuria sagana kwari kwega no tukwaria tuko tugikiaria no nginya tuone kanya ga kwaria nigetha tumurike riboti hau tuko tugikiurani ratuteithia atia. Haya ndero twambe tukorwo tukiguthuka gatheti-ini citu rucini rwa umuthi na tukwambiriria na uhoro wegie gatheti ya People Daily nigetha tukorwo tugikimenya maria mekireirwo uritu muno makiria na haha drona na gwiciragia twambiririe na uhoro haha na andu magukorwo makiamukira ciringi bilioni 6 gaturumo 2 aya ni aria makorirwo makiheana kandarathi kana supply ndokuria gwa KEMSA onokorwo matiakorirwo magigicitwara na njira iria kiagireire kuragituika ati no nginya makorwo magikiheo kanyamu. Solicitor General no rakorirwo akiaria na kamite ya bunge muthenya wa ira iguru rigi ati andu aya no nginya makorwo magikinegererio besha thengia ya gukorwo kandarathi ici itiakoretwo ikiagirire uguo ni magukorwo makiona kuma ciringi bilioni 6 gaturumo 2 ici ti ciringi 2 ni besha nyingi muno makiria no rikuragituika makinya make watho no magukorwo magikirumirira no ko ni magukirihwo makinya maria mabatie gukorwo magikinyukio ni magukorwo magikinyukio aria matakirumirire watho na makorwo magigitwarwo kuria magoti-ini niguo makorwo magikimurikana na ndeto ino makiriku. Ndeto ino ni koretwo ikihiuhitie ciande muno makiria guko bururi-ini kuma hinda gwagituikire mabilioni ma besha ni makorirwo makihuthika uru uguri-ini wa indo kuria KEMSA na kandarathi iria gwatuikire cia kiheanagwo ta theremende mundu atiahitukagira hau igwa kwina inegene woria niki ukaringwo ngundi yanda no kanengerwo contract kana ukaheo kandarathi ya uguri wa indo uguo niguo mundu maikarite ciringi bilioni 6 gaturumo 2 ni gukorwo igikiriho andu aya no ni gukire na njira cia wathiri gukorwo igikirumiro ni tondu aria magikorirwo makiagarara mawatho maria makivatio o hau thiini wa People Daily ati bunge ya Siaya gukorwo ri ya mbere gukorwo ikihitukia riboti ya BBI county assembly kana MC za kuria Siaya muthenya wa ira ni marakorirwo magikiguithania makiri hamwe na ndinaigua mundu no umwe waregana na uhitukia wa bill ino ya BBI uguo ni kuga riu kiria giatigara ni county 23 tu iria tigara niguo andu makorwo makimenya kana niguo guthio thiini wa referendum kana guti gugithio na ndeto yo ni ukumihinyia makirie nginya hau karatathi-ini ga kenda kiria kingi gikireirwo ritu ni horo wigie uria wari governor wa county ya Nairobi Mike Sonko gukorwo nake gukirikana aya gukorwo agikora haceke thutha wa mwena wa DCI kana thitango gukokiuria igoti rikorwo rikimuikia Kenya kwa matuko 30 ni mweri mugima hua na nigetha ati akorwo agigwikwo thuthuria mukinyaniru thao gukorwo agikuruhanio na gukorwo agibanga thariko kana cieko cia thariko na kuratuika ni arecukira gukorwo akiri na njama gukorwo akigura mishinga kumirehe guko bururi-ini na njira iri itakiagireire ondo umwe gukorwo agiethanya nake na iria kuratuika muroto munene ni horo wigie guthararia thayo wa muingi kana wa bururi. Nyambe tumurike ro hanini ndeto ino twakorwo tugikiaria he no horo wigie gwiciria no twario horo wigie Sonko horo wigie county assembly ya kuria Siaya uhoro wa KEMSA ni twaritie muno ndikioi ugo twerekeria ko abe mundu haria kiingirira ona mumina nja eragwo akiriaga mara Boniface Wakiri riu kioe ondagikoe mwana nigetha kigeithie mwirori nigetha tuingire thiini wa ndereti-ini itu. Asante sana mwiroreri ndakena muno ni kunyitanira na inywe na oto kawaida ningutumitwo ngeithini andu akasarani kumarwai choka njiru mwiki na guku mwena wa Santoni na matigo kiwa ndina kinya ngeithi na twire mwiroreri aikareo haha
nigetha tukimenya bururi uria urathii urona ugithia atia we so ni ko thiko 30 no tukumenya muthe kana kurekererio na bodi BBI ni ambia kuhituka reke tuge atiriri tungiambia na cia BBI ri Siaya ni irahitukirie biru ino na ni ndinatuika surprise tondu he county imwe ona ingiragana na biru ino ndira expect na he county ingitikania nayo ningi ndigituika surprised Siaya ri ni ku Raila Odinga oimite na ni kio makiuga ngemiciumaga na muci ona ukirega ukuria kungi no wagi no wambe witikirwo kwanyu koguo reke tuone ona guguikara na tureho kama maundu matiguthuka so ngo nake ri gaka nikaregetagwo ni gagwitema tondu mundu uyu ni arari muturiku muno na umuthi ni tukumenya kana ni ekuigwo thuku 30 no ni ko hakwa no njurio mundu uyu no ambe ahuruke kuguguo nigetha tuone akoni murimu enaguo akoni ni nyamu aratumirite ri kana igukorwo ciarikarikira kidogo eni oga mwiteme ngeri ndoragi kihoha eni mheshimiwa riu ni twambiriria thabari ya kuria county assembly uhoro wigie kuhitukia bill watwira kuria thagana we wari kuo ndiwe ni mawega mariko wagiturehera kuma kuria thagana wa mbere ni ati kuragwo itaritari rundu gukorwo tuthiite thagana wari undu wa bata muno na niwega gucokeria munene wa bururi ngatho ni tondu wa gukorwo na meciria macio na gukorwo na mubango ucio wa gucokaniriria andu kuma ikiro itiganite kuria mucio wa thagana na niwega ningi kugweta ti ria mbere iyo yari ya icemania ria gatatu nake kuo ona andu makariganirwo ati ona BBI yambiriirie oro kuu tondu ni okire na ndari kuo na kiuria kana ngeithiria maragire na mutongoria gwitwo Raila Amolo Odinga kana ngeithi njagiriru akihoya rutha kuria ni ciagirire na tugitikira tuthie na mbere na gucaria thayu bururi-ini turore maundu maria makoragwo magituiga tung'ethanire na tutaukenanira koguo inegene riria ciokire guka thutha ucio nirio rirari ria kwiyuria riumana nako na niki andu mahana ta maukiriganiro na ihenyo ati twari na kariko o kuria Sagana gukorwo tuthiite Sagana thabari ya gatatu urari undu mwega na ni twagire na kahinda ga guikarania na munene wa bururi ona guikarania ta ithue atongoria aria maramunyita mbaru ona guikarania na andu aria maumite ngongo itiganite thiini wa matura ma Mount Kenya region na kwaraniria na kuiguithaniria ati urumwe ina bata na guthikaniria kwina bata makiria na andu aria nini mena bata wa kwirwo maundu maria mari kuo maria maroka ona maria hihi andu aria manakorwo kuo manona na uria twagire gukorwo tugikwo koguo ni twaririe ndeto icio na tukiaria na njira na ihu iguru ria BBI na tukiuga na tugithererio wega munene wa bururi ni agwetire wega ati tiga gutukania ndeto cia 2022 na BBI ningi yoboka na kiremereti ngi muno makiria tugicoka Wakiri ndio kana akirirwo ni kanya ga gukorwo githie Sagana we na mbeo njithi ndaiguite ni metitwo ni mbeo njithi ni metitwo no ni ndiathire Sagana na ona korwo ndetitwo Sagana ingiari na guthie Sagana ni undu wa maundu meri akorwo no athikiririe miario ria yari Sagana 70% handu wa kwariria maundu ma Mount Kenya yaragiriria mundu umwe as an individual wanyita undu ucio ngi wakeri ungituma ngoro na thina muno na Sagana ona gutuika mheshimiwa ni aratwira mutongoria wa bururi ni agitite andu na ageta atongoria wi mutongoria wa andu aria makunyitaga mbaru peke yake mheshimiwa Kioni ni mundu muthure kuria ndaragwata mubunge he andu mamuthurire na he andu matamuthurire no riria atuikire sworn in ta mubunge ndatungataga andu aria mamuthurite ta mubunge atungataga andu aria mamuthurire na aria matamuthurire naka president ri ni ekire wega na gwitana turamita Sagana 3 tondu kwari na mucamanio wa mbere na wa keri no ngirora uria andu metirwo ri we angikorwo wi mubunge especially wa Mount Kenya na ni uhanaga tokorwo na differences cia kiuteti na mutongoria wa bururi kana thirikari ndwetirwo kou kundu kuu ndwonire Ndiri Nyoro ndwonire Alice Wahome ndwonire Moses Kuria na bunge ingi na MCA ingi makorwo me open ati ithue murugamo witu ni uyu kuu ngona hau ri hau hari na gathina undu ngiri
tiga atongoria mathuritwo ri kwina andu angi metagwo delegates marutitwo macinani magatuika ni metitwo kuria Sagana. Ithuĩ nĩ twerire kũmenya mũno atiriri delegates ici ri ni criteria ĩrĩkũ yatũmĩrĩtwo atĩ kwanyu Mũrang'a ri gicagi kia hau hanyu ri ni wetirwo na ti maina kĩhumo wathi gwitũ Kasarani ri atĩ ni wetirwo na ti wetirwo nona tukona atiriri we mutongoria ri no nginya gukorwo na kina waragania koguo hau niho turagia na question mark tukona kana kweli mucemanio uyu urari wa kuunganisha kirima kana urari mucemanio uri ongi ni kiria kiarungirwo ku tondu gikorwo takinyeirwo ni ndeto kiria giacirirwo ni kiagirire thengi ya andu aria mathiete tondu ringi no mundu no agigwitwo no akorwo kiria giguciragwo ni kindu rora ni kibatie kirima reke tuge nie hakwa ndathikiriria ri ndionire ati maundu meru macirirwo tondu tiga ugo ndakwira maragiria mundu individual ri na BBI na BBI no nitugithomeire ri ithu tuhotete guthoma ri ke maundu maria mako hakuhi muno na ngoro ya mundu wa Mount Kenya ta kahua gake iria yake macani make jeshi kuona mawira oguo tutigwire maundu macio magwetwo muno no tondu Kioni haha ri na ari kuo ri ni egutwira no koma ni ma discussirwo ni haria tutekiri ate tutaiguire no clip ira ciothe irekereirio ni ndigwire makigweta indo icio yeni aya mwesimio ni ukoretwo kwina matete ta macio raigwa njamba ino egwitwo mundu gwitwo Nyamu akiaria na kuga ringi maundu macio mari ati mundu umwe waragiririo ungimucokeria ati wi haha na bata wa mucemanio ucio wari ki ni tondu nona riu aruga ng'ania ndetirwo na ni ndietirwo maundu ta macio na no turienda kurikia na maundu mangiteithia ni ndira hena karatathi ke haha uguo mokirire tutikambiririe ndeto cia guthirukania haha uguo ni njuga gutira tugithiukana ta gitaruru no wega tondu ni tukirire tene wa mbere gukinya Nairobi niguo uhitane na jamu no kinya haitha no nginya ukinye uko hakuhi ithaa rimwe mbere na mundu ekirite kio kinene gukira uguo ni wega uka kuga tu maundu turia tugututeithia kuria tondu andu acio mari kuu na ni andu agima na ni andu makoretwo kuo na munene wa bururi ni tukinyite gwiciria no tucokanagiria na kioro uguo na kumuhuthagia no cio ni mutino munene muno hari ithuĩ ta ruriri kiria gituragia andu na gituragia ruriri na gituragia bururi ni gitio na maundu macio mithingi we ngiaga muturire-ini wa mundu ni uri ikoraga ukiuga iundu mundu akariguka ni akwaria kana gukira ukahaiya gwikora uri o haria Sonko ari tondu Sonko niwe wetwara hau na miario yake na kuima andu itio kurumana kunyararana twana nake bunge na tukamwira maya ino mitugo na tondu irakenererwo ni andu anini ti miega ukamuona akihura nginya rami ngudi na gakorwo na andu aingi muno maramukenerera na macungiririo tondu no ukuona urio haraihu haria mwanake werekeire ni haria hatagirire macungiririo ni ndeto yo turona na toe wiki ne kuri na andu aingi makoretwo na mitugo yo koguo ni ndathire kuria Sagana na ndathire ndi mutongoria wa andu aria mathurite kuria Ndaragwa o toguo Wakiri kuga na ningi ndina gikiro kiu gia gukorwo ati ndi umwe wa aria mahetwo gitio kiu gia gukorwo magitongoria bururi-ini na mundu aheagwo gitio na ukorwo neikirio kura na waikirio kura o haria heritwo agiko ni ubunge governor MCA president na senator na maria mangi na nitwaririe maundu maingi muno maundu maingi muno na ndiramenya ni ndeto nyingi igutura citathauragwo na ni hakina bata wa guciaria ringi ona twetwo no tugucoka kuo guciaria tondu ni ciagire kwario uri ungi ni ati kado na maundu maria mari ho mbere ya 2010 constitution ugithoma constitution ya 2010 paragraph ya mbere kana ya keri rauga we the people of Kenya ithui andu aikari a bururi wa Kenya tu ati tumite matura matiganite turi etikia a ungai na njira etiganite
turi andu mari na mira itiganite no wanyita hau turetikira ati turi andu maumite maundu matiganite ginya kabira itiganite ni tukwenda guikara na thayo na gucaria urumwe mahinda-ini mothe koguo ria mwaikara ta andu maumite mwena omwe a rugongo rwa Mount Kenya region ni kaundu kagiriru na kwenda geko maundu maingi maita maingi haria mbere-ini ni kweragwo ni tribal groupings gatiba itu ni itikiritie maundu macio riu na tondu munene wa bururi umite mwena wa gwitu gwa kahinda gaka ona gucemania na andu ake na kumera uria akoretwo agiciria kuria akoretwo agithie maundu maria angikorwo angienda gwika na maria hingitie na maria angenda kuhingia twagire gukena na gukungwira undu ucio tondu mundu ndagithuragwo ehere athuragwo atutongorie no ni hari uhoro wa guthurwo atongoria na gukorwo ri mutongoria there are leaders and those who lead hari na tofauti nene muno no ndure na bata ne kuridi koguo ni twagire na ihinda rega muno na tukiaria maundu na andu magitaukirwo aria mari kuo na no tuthiete na be na guteithĩrĩria andu gutaukirwo ni uria kurathie na makiria ndeto cia BBI na uhoro ucio niguo ungikorwo wina bata muno ndeto cia Sonko ni njega cia kwira arika atiriri maundu maria mundu atagire gwika miario iria atagire gukorwo na ni kuri mihaka na itio iria wagire gukorwo nacio ona korwo ni tuhetwo rutha ni gatiba kuga uria kwenda gwika uria kwenda guthio haria guthie ugatiba gacoka twira atiriri ndukahuthire kanwa gaku utuhurithania kurehe ngui kuruma andu aria angi maundu macio mothe mundu no eritwo na propaganda ndugatuika wa kumitwarithia na kanwa na mweke ucio hetwo ni gatiba thagio wakiri kirira ndeto iyo umwe wa maria mutongoria wa bururi akorirwo akigweta na mweciwe ni akugwetete haha ni horo wigie kugayukania uteti wa 2022 na maundu megie BBI undu ucio kuona ati njitikania na president igana kwa igana ati ni twagio ni tu separate BBI na siasa cia 2022 no mutino wao kuria sagana ri mahunjagia mai no manyua ndibei magitwira tu separate siasa cia 2022 na BBI ririkana kuno ko magwetaga uhoro wa hurubaro ugakirigwo hurubaro yokagira kuna ndiri BBI ni ndu mane maya riu no ikuria rugi maririe especially no turari uhoro wa mutongoria wa bururi to no wa gitongoragia no overall ni aririe miario mengi muno akiuga ati uhoro wa hurubaro akiuga ati ndari na thire ucio thire ugaga ndari naguo ri no wa 2022 of which ne turetekania nake tondu na Ruto ni akiugite atiriri onake ndarauga hena mundu ina thiro wake koguo ni twagio ni tu separate 2022 na BBI no acio maratwira tu separate acio nio matarahota gu separate na twina thina muingi muno tondu BBI ona ithiwe twina thina nayo icigo nini ri ni turona ina maundu maingi muno mega no ina tu maundu tunini tutari turarehe shangwe na tuturuga mangithondeka ri nyamu ona tungihatukia na muthenya umwe ona tungicitora account ciothe 47 ithie simultaneously afternoon umwe ihatuke ta for example ni hakwa ndina thina muno na bunge ayo rigwo marongererwo ati especially a nominated tondu hatire kindu kiega ta mutongoria agathie field ground uga campaign ugathurwo ta mweshimiwa Kioni uria athuritwo mundu ucio ni appreciataga mathina ma muingi gukira mundu uyu urutirwo na kuria urutirwo akarehwo akanominatwo ningi ni tukona thina muno nacio manominatagwo tondu ra procedure itumikaga kuminatwo ikorwo ta ikone ta tokenism uyu ni girlfriend yao kana ni yao koguo maundu macio mangihota guthondeka ri ithu tutikorwo na thina na BBI undu ungiri na mweshimiwa ni riro undu ucio muno ri ndina igua agitwira atiriri ni maragititwo kuria mari atongoria maretitwo atongoria amwe niki na aria angi magatigwo kiuri kiu ni nguritie na ndinaigua mweshimiwa wake hutio na hanini tega ni mucokerie ni mwire atiriri ni tureka gwitwo TV ni muthenya ungena mundu witagwo Moses Kuria na tukirikiriria Moses Kuria anumire akiruma maitu na akiruma andu anyandarwa umuthi ungijito umuthi na Moses Kuria ni umwitite ndingiuka tondu oringi tiwira wa gutinda tugithiurukana na itaruru koguo agikorwo ndiragwita uke unumeri ndiragwita waki na gikorwo wira uria ukoragwo ukiruta na nja ni wa guthiuruka ukirumanaga ri gikaro giaku gikiri kiega kiacio marathie makirumanaga ndungitwo hari andu matararumana na andu marenda gwiciria kuria bururi urathie koguo uhoro wa gwitwo wina right ya gwitwo no ungikorwo ni ndukiri ni uraga ikiro cia gwitwo
na nwe imire iteo cia gwitagwo haria andu maraikara thi gwiciria ndungithie na mbere gwitwo koguo ona itagukiria hau tondu ni njui twanetana na andu makauga matigoka na tukabanga mbere ya micemanio yo acio marauga matietirwo magetwo na makauga matingikuhiraniriria ri no wega kunyita hau niguo ruciu mundu amenye ati ni ukaga gwitwo hana ni undu wa mitugo yaku na ni undu wa gukorwo ni uroneka biu ona korwo ni wehokeirwo kaundu nduramenya ni wehokeirwo undu tocio koguo kwa gukorwo kwa andu metitwo ti mahitia ni undu mwagiriru tondu mundu etagwo ni angiko hari undu arathie guteithia na angikorwo ni mucemanio wa munanda uraria ndeto cia munanda ri na we ndurenda guciaria ri woka ni uguita mai kana uture munanda ri ndungitinda ugitwo na gukorwo uititwo. Aya, thank you muno makiria tukingira maundu-ini mangi nyambe ngorwo gikumenyithia we mwiroreri ati Penta Mabati Factory eno ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate. Ni kambuni itongoretie hari thondeki wa na wendia wa mabati nginya kayo kia Excellence Award 2019. Mabati ma Penta ni maikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30. Mena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve, corrugated na mokaga na marangi matiganite. Ningine mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda batani umahe githimi makurihagira o hari uri Kenya hando ya aruma na matigugwetia marahi ma transport. Riha 50% deposit icigi ukorwo kiriha makinya mabati gwaku. Ninge no ukorwo kiriha na installment na warikia kuriha no megukurehera mabati. Mahurira thimu kugerera 0700 883399 kana 0711883399. Ninge no maandikira email kugerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Rania na Penta na nigetho ukorwo ugikimenya uria kanyumba kau gaku ukorwo ugikahura tumabati. Na ninge tugithie na mbere besha ni heanite no nguheana shilingi 50 kuri andu eri rucini rwa umuthi shilingi 50 o mundu 50 na yunayo utengere thiine wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa haria ha Paybill wikire namba ya 800-8383 account name wandike ritwa Jaza, account name wandike Jaza, utume shilingi 100 peke yake. Paybill 800-8383 account name ni Jaza, utume shilingi 100 nigukorwo ngikunengereria kimanji kia shilingi 50 andu eri koguo ni shilingi 100 o mundu shilingi 50 tugithie na mbere na memerekia witu. Ngatheti-ini ya The Star na nigetha tukorwo tukinengereria Wakiri mwaro ni ati maria mekirirwo urito muno makiria ni horo wigie Sonko gukorwo agitwarwo kuria mwena wa Kameme na gukorwo akana kugumirwo ni thitango cia gukorwo akifanga horo wigie uthararia wa thayu wa bururi na gukorwo agifanga jama ya guthararia thayu wa bururi kana gutharikira bururi. Macio ni mamwe ma maria agomeirwo nimo na ndeto yo ni ukumiona makiria thiini wa ngatheti ya The Star karatathi ga keri. Oho oro wigie BBI gukorwo ikihitukio kambeini ya mundu gwetwo Raila Odinga ni undu ungi wikirirwo urito na njira nene na undu umwe kuria mwena wa Siaya ni uwithomera rivoti yo karatathi ga kana na ga gatano na wathi thiini wa ngatheti ya The Standard ni ugukora o undu icio wigie Sonko ni wikirirwo na njira nene haria iguru fio ati kuratuika araumire kuma rugio-ini aragethie nginya mwaki-ini araumire rugio iguru aragwa mwaki-ini niki kiragethie na mbere borithi kana honge cia uthuthuria ukorwo ikiuria cietikirio kumuhingiriria gwa thikũ 30 niguo akorwo agithuthurio makiria kumana na maundu maria arakuruhanio namo makorwo akigeria akorwo agithararia thayo wa muingi kana wa bururi. Ni wa ngatheti ya The Star ni rauga uhoro wigie mubango uria thirikari ikiri naguo mubango uria thirikari naguo wa gukorwo kingethanira na ateti aria maratwarithia na mbere uteti wa kugayukania muingi wa bururi na kuragituika na ma gukorwo makirigiririo gukorwo makihuranira itu cia utongoria wona mathie na mbere na kwihiriria maundu-ini maya. Kamite ya NCIC ndona muikarite wayo haha mundu gwetwo Samuel Kobia na ni arakorirwo kigweta andu amwe na kumaconorithia kumana na ciiko iria makoretwo magika cia gukorwo magithararia thayo wa muingi. Ndiko nini thiru ni turonire atongoria makirima na ngudi
tugukorwo ringi tukihutio ro hanini uhoro wigie Matiang'i gukorwo akigia na giikaro na kamete cia bunge gukorwo makiaririria uria nginya andu aria maratuthura ngai haici magikorwo makirigiririo guthie na mbere na kuhuranira utongoria wa bururi uyu. Ndona mundu witwo Paul Koinange haha ni chair wa kamite ya ugitiri nake ni kugaraga marakinyukia makinya kana mena mitaratara marenda gukorwo magikinyukia ya gutigirira andu aria maratuthura ngwe ni makorwo makioerwo makinya mahiu make watho kuria bunge. Hilary Mutyambai uyu ni munene wa Vrithi na kioro uguo ni akoretwo akirutira mukana twarithia boda boda aria marakorwo makihuthirwo ni ateti na makerwo matigetikire gukorwo makihuthirwo gukorwo magitwarithia na mbere uteti atongoria kurimana mutugo cio twerekeirie ha gwitwo Nyamu we ureroreirio ni atia angine ruhi mararinga maroiga he anga maundu ti moru no angi marona ugwati ungetheire bururi tugithie githurano. Reke tuge ni giconoko kinene muno na tigwiciria twita bururi twagio ni gwitikira gukinya handu hau uguo no Wanjiku nake ni ekwenda onake athomithio erwa atiriri taru ungirora social media andu ingine ta gukenerera marakenerera no ngiuria andu na guku nja no urahotire bare yo ajere okuona ni kuringana na manyitaga ubaru angikorwo mundu anyita baru ODM na handshake au kwira Simba arati arari sawa bare yo no urahotire ungikorwo mundu no amwe no yungi watangatanga egukwira Osoro arari sawa na bare yo no urahotire ni ta gukenerera turakenerera bara na ni undu muru muno undu ucio ngi no nginya njuge na cio institutions ta NCIC ni matige gutuika reactive ni makorwo me proactive ati maundu ta maya maumeraga kwaria riria moneka mena responsibility ona maundu maya matomirite guikara makihunjagia thayu magikiririkanagia atongoria makiririkanagia Wanjiku arafu riu mararutire list of shame then what I mean tutingituika ati mheshimiwa Kioni arwa na mheshimiwa ongere tukaruta listi tukamitwara na kwa media tukauga andu aya ri ni twa macambithia tugakinya hau uguo hau ungirora we onayo utona utathiite muno ni hena criminal element niki mararega kuoerwo ikinya ria kiwatho matwaro igoti-ini igoti ria mwe kana mundu uyu ni ekuoho kana ni ekurekererio ngona NCIC ni ngiurio hakwa ri ni ratiritia atongoria na what we call the kids gloves tokorwo kihana ta nguire takoragwo na magego no ukuge kugaga ina magego no reke tuge NCIC ri ni tumarehaga mbia nyingi muno na to NCIC ni tumarehaga mbia nyingi muno na institution nyingi no arora their output ri kana ma resort cia bisho tumarehaga ri ni ngona gutire tondu gutire case ona emwe kuma riria matuikire a commission marima prosecute successfully especially ya tongoria macogagira ngui na ngui icogagirwo muthenya you just need guthikiriria micemania na yetagwo ni ateti na guku uguo uigue ucocerio urokorwo ku thini mheshimiwa giko kiu urakionire kihana atia muthuri ti Nyamu harauga NCIC ni remetwo nditirutite wira yo no kinyaniria twambiririe horo wigi ciiko icio cia heshimiwa ne gwitikira miario yario no Wakiri ni miario iratwara na maundu maria maturi namo na ni wega kumenya haria tumite haria turi na hii kuria turathii umenye tukoretwo kahinda ka miaka mingi muno gwiciria kahinda gatanyihire miaka 40 turi rungu rwa wathani ukoretwo takureka andu meyarie irari bara nene muno kugia na freedom of expression ona Kameme haha turi muthenya wa umuthi umenye turite miaka mingi miaka hakuhi 40 na KBC iki wathogiritie kugia na station ingi gutari mundu ungikorwo akiuga undu ungitiga uria wirirwo ni atongoria ukiaria uguo ngiuga undu ungi ni wonyitirwo na woho na waditeinwo hatari guthikirio kana kiko ni tumite kundu kuraihu muno na ya kumenya ati turaumire kundu tutarari na huhirio turaheo wiathi utari wonekana thi nyingi na niwe freedom ira twinayo na maundu macio mangiragire gwikwo guo nitungiremwo ni gutua itua ria riu twerekeire gutua tondu tuonete akuga atiriri nituonete tuimitwo uria kwahanaga nituona riu uria turekereirio o mundu eke uria kwenda uria kuhana na nitukinyite hakuyuria atiriri koguo kweri hau turiri no tuthie na mbere uguo tutarie kana ni haina bata wa kuga twina wiathi no wiathi ni uhuthirwo na njira itariona nona na ikinya riu nirio tukinyite riu ya kuga tondu gutiri mundu ta ona wathie gwiciana iria ciri primary
ni ikurio ni kuhurana ni kwega ku muronie na ni gukura ti kwega kwa iko ni turaiguithaniria bara yo ti njega riu ni kuyuria atiriri niguo kwina institutions icio ragweta na uria horo wa mane ati nyingi cia cio itina magego tondu cina ni ithondeketwo no gatiba no ni amaimire hinya wa gwika undu ungi tiga guthio na mbere na kumera inyue tigai koguo turi ikinya-ini ria kuga atiriri mawatho macio twahitukirie 2010 ri ni twagire kumarora niguo makorwo matiraima mundu mweka wa kuga uria arenda no miario iria rauma kanua gaku ndiagire gutuima thayo bururi-ini yagire gututeithia gukurakura na nikio harari na gikaro kiria ikoretwo thiini wa Mombasa na kamiti ya Koinange na National Cohesion and Integration Commission kana ugo ya bwana Kobia wa afisi ya AG wa mundu gwitwo Ministry ya Interior na ariangi even Solicitor General matukiaraniria kana makiaraniria niki twagire kurehe bunge tuone twagire guthondeka watho ucio na njira iriku ona itawonete kiria kiriho ni ati tutikuimana watho kana uhuru wa kwaria no nginya ukorwo na mihaka utangikira iyo no nginya korwo ho tondu tungiagwika uguo bururi ni ukugia na thina thiini wa BBI ni hari undu umwe wiho wina bata muno na nduri hindi uri ona mweke wa andu kwaria ni tondu andu marenda kwaria ndeto oire irakihana ta irakenia andu na ita makaga kurikira thiini wayo BBI ni ugite atiriri no nginya watho wa Political Parties Act uchenjio na watho wa Elections Act uchenjio niguo IBC yehererio wira yahetwo wa kuga we ndwagirire kurugama ni tondu wa mitugo wa neka uneo Political Party Tribunal iria rio yagire gukorwo igicirio horo ucio tondu nituonete atiriri twatigira jukumu yo IBC ikoragwo na maundu maingi o ati andu matagire gukorwo magithie gutongoria makahitukira gicungi-ini tondu IBC ndirahota kumachunga wega koguo BBI kauga atiriri wira ucio ni weherio kuma kuri IBC utwarwo kuri Political Parties Tribunal iria rikoragwo ikiruta wira ucio na akondu na iganira ugathie High Court ni undu wake maundu maria wagire gukorwo hingitie ta mundu uraceria giti mariho already watho-ini no institution iria yaneirwo igirie andu amwe maratuthinia riu thirikari-ini na nimageretie kugirio kurugama haria kiambiriria-ini no IBC igikorwo na maundu maingi ikiuga abotigane na uyu ni ukurorwo ni magoti makinyirwo riu ni tuona thina uria twakorwo kahinda ka miaka 10 koguo BBI goka kurauga handu hau niguo tutigekore twina ati ni twagia na andu mangiakia mwaki toria wakirio 2007 koguo kwina maundu maingi muno mari thiini wa BBI jao maria turaria maiki no cio ni undu umwe wina bata muno niguo National Cohesion and Integration Commission yona ati ndwagirire kuhituka guthie kuruga magiti ni kuhota kunengerana kugiria na kwandika kuga nomination yaku ndingihitukana no handu ho thiukagia IBC uthie Political Parties Tribunal wona ndina gutwara wega uthie goti-ini na utarikiirio ni andu acio ritwa ria creatingio ni IBC koguo mundu uracharia giti ni ambiririe kumenya atiriri guikania ngundi guku emenyerere wa keri ona ndeto cia social media iria uragambia hurururu angikoni cia incitement na propaganda iria ngirie negative wota ukorwo giciria wira-ini ni njega ucoka ikore ni wekirire kianangingo tene kwa hivyo chunga mwenendo na maneno na matamshi tuona andu magikuhurira ruhi ugatheka muno ugakena muno wota ukorwo rahurirwo kuinuka ni gwikara ngore kara wota kwirwo ngagu ni gathira wakiri tugicokereria hau muheshimiwa wakorwo agikinyia turakungwira mwaka mugima kana andu mararirikana mwaka umwe kuma hindi iria president wa keri wa bururi akorirwo agikihuruka andu makagokorwo makimuririkana na ringi he mundu ungikiuga ona ukorwo turugo horo wigie kuma tuko twaturite gutari na wiyathi ucio munene kabari guo gukira ringi wiyathi utwina gutoto tirahota kuhuthira njira yagirire no ndagika imwe tu ni gukorwo gitucokeria nigetha nyambe ni maririkanie ati Jinlad Housing Development Company Limited ni endia oma a migunda ni makureheire migunda ya kuria Kirima Mbogo na ya Juja Farm mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika Town area 14 Falls
na broti cia kirima mbogo ni cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya 250. Nacio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40 by 90 na thogora ciringi 150 nginya thogora ciringi 220. Jinlad makanyitana na bengi ya Equity gukuhotithia kuriha broti yaku oro kahora. Urabatara kuiga deposit ya ciringi 50 peke yake na hada kwirire onokorwo ina 50 na 30 thie warie nao vata numeri uri gukorwo ugikiriha na icio ingi ukariha kwambiriria 11,000 oro mweri kana ciringi 2,000 na 700 oro kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe. Aigithia a mbere ni maraheo rori ngima ya mahiga ni tondu wa kamuthingi na migunda yothe ina title. Ndukiaranirie na umuthi kugerera 0742 81 9000 0742 81 9000 kana 0724 25 28 28 0724 25 28 28 kana umacerere kuria wabici-ini cia Millennium Petrol Station Githurikia 44 Frafraini ya Kamete Road, Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Ndiye na Jinlad na nigetha ukorwo ugigiteithika. Wakiri Nyamu ndenda tukorwo tukimurika maria me karathathi-ini ndonire andu magiakia na kumwaki no mbere nene wambe woe turania atiriri andu amwe maroiga na ni igua andu makiuga ona kaba wathani wa Moi ni tondu ni kwari na mitugo ni kwari na mihaka ndungiiguire mundu akikiria mutongoria ta wa bururi miario miuru we woni waku ni uriku? Ni ndingetekania na tondu riri freedom kana wiyathi ni kindu gibata muno na gutire thina ukorwo na freedom. Thina witu wita bururi ri uria mweshimiwa arauga ni turathi tugakiria mihaka no ta riu ri ni ndina freedom we na freedom mweshimiwa na freedom ri ni kuga no tuke haha twarie akondiretekania na uria mweshimiwa arauga ri ndimu criticize na njira ina gitio na dignity ati utegwikia ngudi turwe na ideas to compete na ideas not to compete na ngudi kana go shout no anyita koguo mundu kuga ati kaba wathani wa Moi ucio nonga mundu utara appreciate kuria tumete tondu ngejira kaba wathani wale wa Moi uranjira tucokie Nyayo house ati kuria yakuigwa wa mwere na ira matwaragwo ati tondu retekania na Moi no ona hakiri uguo no njuge hari tumundu twega twa Moi tondu nwirigana yari iria yakwa ni tuonaga Moi e muru muno na tutionaga wega ona umwe wake egite-ini no riria oimire gite-ini ri ni tuonaga ona ari ona mauru make ta mundu ri ari ona tumwega twake tondu nake Moi ni ahota gukorwo in control na gutire mundu wa musukumaga uguo ovyo koguo freedom ni njega na tutingiwa tucoke thuko iria twoimite tondu ri no tukona president mwega utari na thina ta Uhuru kana Gibaki 2022 tutiwe ni kana ni ngutuika president kana ni mweshimiwa Kioni kana Maina kana uri ungi itungigia na dictator njurugukira Moi kana njurugukira Magufuli tugwika atia koguo no nginya nikio twendaga maundu magakorwo katiba-ini ati ona president yangiuka muru atia kana tho yaku ndangihota gukuinyiriria na hau niho mutongoria wa bururi kuria Sagana 3 arakorirwo akiuga ndirenda kumutiga bururi uria ndiramenya ati ona kungigakorwo gutari mugikuyu wi wathani-ini ni ati maundu manyu mothe ni magakorwo makirumbuyo na wakiri wa njira ati kaba maundu hindi iria mekiritwo thiini wa watho-ini koguo ni kuga atia mutongoria wa bururi ni onete haraya tungigithi na miario urauga Uhuru mweshimiwa ni onete haraya ni ndi na thina na maundu maria mara propose BBI ni tondu ndimithomete yothe ri hena maundu mega muno. For example maundu makuga ni tukuongererwo constituencies nigetha mbia cioke mashinani maundu makuga 35% ni guthii mashinani macio ni maundu twikanirie turi ithuothe tiki turuga kaundu karia gatigarite ni kamwe kana twiri tutaretekania naguo tondu for example ni taru ngejira ati ni rogiri ati kugia na deputy prime minister ndiraririkana ngiugo na ndigwicira he mundu wa suggested tugia na deputy prime minister kujira ati tugia na nominated MPs makinya igana ri kindu ucio twina thina naguo no anyita kujira tugie na ombudsman wa judiciary uri appointagwo ni executive hau ni tuko interfere na judiciary no ni tumaundu tunini muno mangithondeka tumaundu tu macoke na wandu aria maroka gutwenderia BBI moke in good faith moke mataririe Wanjiku wega gutire kigiria kingigiria tu oppose BBI taru ni nyumite Kasarani yumite ha Gomba igathie nginya Kamuru Joska constituency yo nene muno BBI ingehetuka itinanio maita meriri ni ithu twaguneka turi andu wa Kasarani tondu mwena umwe wage MP ri ukona CTF yaguo naguo ri ungi wage
na MP ri ugukorwo na CDF yaguo na turirikane wira wa mubunge ri to CDF yake umenye taru mubunge wa Central Province uri uthuragwo ni andu 200 na mubunge wa North Eastern uri uthuragwo andu 10,000 mathie bunge na mheshimiwa Kioni ni egukwira kura yawe koragwo emwe koguo uyu wa Mount Kenya akirepresent andu 200 na kura emwe ule wa North Eastern ara represent andu 10,000 na kura eno on top of kurehe bia mashinani ona kura ni igukorwo ciekete ati ithiete gukuhaniriria one man one vote ona ko tutingikinyira ni tukubreach ngayo kidogo thengio muno makiria mheshimiwa ndera tugicokereria utunengere ututware through ringi maundu meri matatu mekara tathine kau no githie ngwire atiri ohoro cio wa kurora ati bururi ni ukinyaga handu ukauga freedom ino tuheanite agikoni akunina bururi no nginya eherio agikoro Trump thini wa bururi wa America ni arahoreirio social media ciake ciothe ni kuoneka kanua gake kahana ta gakunina mwaki andu a Kenya nao ni mamenya atiriri ni hagukinya handu na social media yathi uri arathie ona we kinya handu ihorio na nie ni ngunyitana na watho ria turirehe wa kuga handu hatuite tukionoria ni tuhorie tukae kuranagia tuhoririe niki gukira kuragia bururi wathire ku koguo maundu maya ni wega kwambiria kurora kurathie na ndeto yo yerekeire ku ndirari Uganda na Museveni ona maundu maria mangi mothe magikagwo ri ngwicira ena gacwici kario gwake agakihinya tondu ndona atarahinya ndagika 30 ukona ni mwathie internet gacoke kahoria na wathikiria Muganda akiuga ni aina bata wa bururi ukira ndeto iria muraria koguo ini uhoro cio akorwo haria tumite haria turi na kuria tungienda guthie wina bata muno neho munene arogire atiri nie ni njui haria ndi na ni njui haria ndirenda guthie nawe maina ndukugiria thengio twamba twikirie tugwo tugicokereria na nigetha tukorwo tugikeinikiriria ndagika iria twakiongererwo ngatho cia mwanya ni tondu urathie na mbere na gukiaraniria na ithio ni gucira turacira rucine rwa umuthi na tugiciraga kwiragwo gutema na miario tigutema na ruhio gutema na miario tigutema na banga twikirie tugucokereria kinde gatarico Kameme TV. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinland Housing Development Company areruma kureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 45 kuma Thika Town na wi area ya 14 Falls. Broti ni cia 8 acre na thogora ni kuma 150 nginya 250. Na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40/90 na thogora ni 250 220 na 270. Jinland ni manyitanite na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti ya guo kahora wanafatara kuiga deposit ya 50, balance ureke kwambiriria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe. Wihike tarau Jinland mena ofa ya guitiraguria mbere 10,000 ya mahiga broti-ini ciao. Migunda ino yothe ina title deed. Thimu ni 0742 819 000 kana 0724 252 828 kana macera wabici-ini cio Meridian Petrol Station Githurai 44 barabara-ini ya Kamete Road. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Ewo muthi twina ICU itanda 32 na COVID igiuka twana itanda 8 marima maria mari kiwanja ni athingire na agikira rami kiwanja kundu guku ni turona ta guciaritwo ringi cio baria mugura ku ni gukira muno no hau arambiririe gutuhera bataraisa ni rateithirie ithu tukoretwo twi chonjo tau na mugunda to wakwo guo hana muno na mbembe ria iguku thina wa mai ni no njuge ni urathirire eza kiegei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga ni uguo waga kanwa
Owo ora kisi magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kisi mofaya nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiengei Live ũkĩreherwo nĩ mũthee Kiengei na Papasi Mofenje yona agĩgũcokeria ngatho. Thank you. Nĩ ciake ndagũcokeria kĩũria nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kiengei Live ũkanyitanĩra na hustle yangu. Ũyũ nĩ wa kũrangĩra ũyũ wĩra wake nĩ kũrangĩra oroho tũgacemania na aini aitũ na nomo mathaga maitũ o mũthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia ngatho cia mwanya nĩ twacokereria nĩ gũtiriha tũratiriha na nĩ NJUKI MUHUNGA IRUA twĩna mũcimia Jeremiah Kioni ũyũ nĩ wakũrĩa mwena wa Ndaragwa twĩna Wakiri Boniface Nyamu tũrarĩria maũndũ merĩ matatũ megemainie na ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri ũhoro wĩgiĩ nĩ ha tũgakorwo mũthenya wa rũciũ mũcemanio wa Sagana 3 marĩa makorirwo magĩkĩrung'wo nĩ gwendeka tũkorwo tũgĩkĩmamũrĩka hanini na rĩu ihinda ritũ nĩ kũinĩkĩrĩria rĩrakĩinĩkĩrĩria thiĩ thimũ-inĩ yaku ithaa-inĩ rĩrĩ mũndũ mwe na nginya akorwo akĩinũkia ciringi 50,000 na tũrahe andũ erĩ na ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩ ha M-Pesa harĩ ha Paybill na wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩkĩra namba ya 800-8383 800-8383 account name wandĩke Jaza wĩkĩre ciringi 100 peke yake thĩinĩ wa Paybill ya 800-8383 account name wandĩke Jaza utume ciringi 100 tu na nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 50,000 thĩinĩ wa ithaa-inĩ rĩrĩ ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩtigwo na thutha kwa gũkorwo we nĩwe macini ĩgũkorwo ĩgĩethana nawe na ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa wa ciringi 50,000 tũgĩcokereria mwena ũyũ ũngĩ ndĩrenda gũkũnengereria mwaro tondũ nderwo mwecima nĩ gũtiriha tũratiriha nĩ wega menyithie mwĩrori karatathi kau ũnyitĩte handũ ndĩronie magĩakia nako mwaki nona niĩ ndonire kanya ga kuoya ta merĩ matatũ na nona nĩ wega tũkorwo tũkĩũrania nĩkĩĩ gĩ thĩinĩ wa karatathi kau na gwitũ Nyandarua gũtirĩ na kamwe twakirie mwaki na nĩ ndĩrokire nduĩkanĩtie ũguo ndinona mwaki Nyĩrĩ ndinona mwaki kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga na tukire na gaka na gatikũgiria ngwĩre atĩrĩrĩ na umenya maũndũ maingĩ na Nyamu nĩ auga kaũndũ ka bata mũno auga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩndũ kĩandĩke gatiba-inĩ kana watho-inĩ tondũ nĩ watiga kwĩhoka mũndũ wehoka watho mũnene wa bũrũri ndarĩ na ũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ rũciũ nĩ gũgakorwo gũtarĩ na Mũgĩkũyũ State House inyuĩ Agĩkũyũ na Twagĩkũyũ we Mũkenya ũgakorwo ĩna guarantee ihana atĩa ũguo Nyamu auga atĩ mũndũ ũcio angĩũka atuĩke mwaganu we no wahota gũthiĩ na mbere na gũkũria bũrũri na matũra manyu ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa bata na kĩrĩa kĩrũagĩrwo hĩndĩ ciothe nĩ mabũrũri na ndũrĩrĩ na kũrĩa guothe nĩ indo ũgai wa indo na karatathi gaka gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe ndĩragweta karĩ na ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ twauma kuma 15% twathiĩ 35% mbeca iria irĩthiaga thĩinĩ wa county kuma national government na mũndũ tondũ agwetaga gwake tiga ngwĩre Nairobi gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Nyamu rĩ maraheagwo birioni 15 makuongererwo birioni 14 maheagwo 30 billion shillings kĩrĩa Nyamu agĩrĩire gũkorwo agĩciria ũmũthĩ rĩ nĩ acio maroka gũtungata birioni 30 inde twenge tondũ nĩ iroka rĩ igũka cioyo ciambĩrĩrie kwananga ũrĩa iranangagwo kana nĩ kũhũthĩrwo wega gwitũ Nyandarua tũkoretwo tũkĩheo birioni 4 birioni 3 tiganyite wega tũkoretwo tũkĩheo birioni 4 tũrongererwo birioni 3 tũrĩkoragwo tũkĩheo birioni 8 twauma birioni 4 twathiĩ birioni 8 ta wĩyũria angĩkorwo birioni nĩ tũrona tũndũ tũnini tũgĩkwo nĩ gavana matũra-inĩ rĩ ahetwo birioni 4 na ndakwandĩka andũ angĩ cia gũtũhe tia gũtũma maũndũ mathiĩ na mbere koguo ũgathiĩ ũrorete atĩrĩrĩ na rĩu haha nĩ hohoro rĩ Samburu nĩ ndakwĩra Nyandarua twakoretwo tũkĩhũra birioni 4 Samburu nao makoretwo makĩheo birioni 4 no nĩ tondũ nĩtũrauga ũhoro wa one man one shilling kana one vote one shilling one vote nĩ twahota kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkuongerwo Samburu harĩ 35% rĩ makuongerwo 1 billion 1.8 no ithuĩ Nyandarua tũkuongerwo 4 billion nĩguo kĩrĩa gitũ makoretwo makĩrĩa rĩ gĩtũcokerere ciana citũ iria ikoretwo ikĩheo basarĩ ya 2,000 rĩ nao narĩ maheo 10,000
ta kuria kungi na niguo kau ni kaundu kamwe gakuga atiriri mbeca irathie makuhi maita meri na iguru kundu kumwe kuria kungi ni igukorwo irithi angikorwo ni ukoretwo ukioya makiria makiria wagire gukorwo ukioya na tondu kaiga gaka ni kaiganania ka mbeca ri urenda gukinjira ati mundu wa thamburu no uge BBI ni njega mundu wa thamburu ndagiuga ni njega tondu ni arona mbeca ciake iria akoretwo akiria cia Nyandarua ni cioka Nyandarua ni atunywo na niho ndera kwira Wakiri na aria angi atiriri na inyu andu a Nyandarua mutari muramenya uria kurathie ri mwathie gwitikia ngemi ya mundu wa thamburu kai mwahana ki mwarigwo gugikia na ni horo muraheo gitau na ndagweta Nyandarua tondu no mathati maingi mari hori thiini wa Mount Kenya region kana njuge atiriri gatiba ya 2010 twaubikire tugwachi 27 27 coast keda central ithathatu northeastern ithathatu western igiri Rift Valley inya ungonganirie ciagiye guka 27 icio ni constituencies constituencies icio ciagirire gukorwo igithira 2024 guthario ciehere tondu itikinyetie andu aria magire gukorwo mariho niguo witwo constituency imwe yao ri ni Ndaragwa kuria ni nyumite koguo na andu aria angi makigeria kunjira ndeto iria ingiri ndigikiguo kiuga ati BBI tinjaga ri ni kuona uria umenete na unjagite no tabati tondu ranjira atiriri andu a Ndaragwa manyitwo monganirio na andu a Njororoko na aria angi maikio kibibiri tondu matingeikaria mari thiini wa constituency no cio ni undu wa kuga constituency 20 na ki na mugwanja ngaikiuga atiriri gutiri mundu wa Ndaragwa gokira ruchini anjira athie kugoithia BBI ni tondu wa kunjira ati muthamburu ni arauga iguithio haha ni kwimenyerera na ningio na mundu wa Njororoko ri aikondu kwenda tuke tugayane basa riri ukore tuke heo ri ona mihitukie andu a Ndaragwa meikarie o ndu mwe na andu akundu gwitagwo akibibi na nijue ni urenda kundu nyande no niguo idagwite atiriri na tukirikie basi tukirikia na nijue ni urenda turikie constituencies iria igũkorwo igĩũka ingĩ iciũra igua igũrũ rĩa iria nĩtũrĩgweta icio ingĩ nĩrona tũtina mathaa ici ũraigua igĩũka 70 rĩ makĩria ma nuthu yacio nĩ andũ arĩa tũraria ũguo na tũtiĩhete thikĩrĩria ti kwĩhe nĩ kũrũnga icũrĩ kũrĩa gũkoretwo gũtarũngĩtwo mundu ũgwĩtwo Moi athondekirio constituencies igĩthiĩ Rift Valley na nĩkĩo andũ a Rift Valley arĩa aingĩ matirĩ na mbara tiga kũrĩa kũrĩ Gĩkũyũ-inĩ marauga cikare ũguo no ithuĩ tũkoretwo tũtarĩ na constituencies cia gũteithĩrĩria nĩkĩ nĩtũgwa 35% maina njĩtĩkĩria tu ha tondũ nĩho andũ marorĩa nĩtũgwa nĩtũkwenda mbeca 35% cithiĩ macinani muthiĩre wacio rĩ formula ĩyo ĩrĩiguithanĩrio nĩ mbunge na kuria bunge tutirĩ na bunge aiganu koguo ona mwahĩtũkia 35% no andũ arĩa angĩ mwahe mbeca tuteongerere constituency na tuhonokie Ndaragwa mathioya tetu na kuria kungi mbeca ici 35% ikũrĩo no arĩa makoretwo makĩria mĩaka ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩkaĩ Uhuru angĩkorwo hana atĩa na nĩkĩo ũrona akĩng'ũrĩka akarigwo atĩrĩ mũraga kũigua nĩkĩ twaga gwĩkĩra kaũndũ gaka thĩinĩ wa gatiba mugwikwo o uria turekirwo senate ha mwaka nani na maundu macio mangi a bwana Nyamu na aria angi marauga magire gukorwo haha ri ni mego namo ni mandikirwo BBI ingi ni twambe turikie gaka mundu athiaga na kiria ri nakio ingithondekai na inyu Nyamu murehe muge na kwaka ni turenda mugwikire ho na ni tukumuteithia kahituke no tigai guka ku nitakuga atiriri wina irio ndekirwo irio thani haha na ndukoretwo wekiriirwo yakwa uguthe yakwa agikondi kurio nae ndukuria riu uhoro ucio ndungi ututeithio na ni ta Gikuyu na ningio ta bururi Mugikuyu atari stable bururi ti stable wa muthiani uyu thini wa bururi wa Kenya Mujaruo na Mugikuyu ria manoka hamwe maundu manene nirio mekikaga Kenya 1963 tukigia wiari 1992 tukigarwa tu article 2 etagwa 2A iria atuheire mweke wa gatiba 202 tukiheria Moi 2010 turehe constitution 2020 nitukuhitukia BBI ni tondu wake bururi-ini witu ithuothe no ni kuri aria ingi ukira aria angi Maina
na mheshimiwa ni ramune kaida kanene muno wa ni ndamu kumutunya ruwa no gukwiraga atiriri mheshimiwa Jeremiah Kioni makiaria ni maragia wega muno kanua maguta ukaigwa maundu macio no ni mara sound wega makigweteka no twire uria atirithio twi mwena uyu ungi ni maratu promise 35%. Thaici gatiba yugete to have 15%. We no wonaga magavana matura press conference nginya gavana wake makiuga NJUKI asa reke riu ndauga matura press conference makiuga atiriri ithuĩ mwago tuhe bia by mweri ciganona services ya account ni go collapse tondu andu ni marenda kurihwo suppliers ni marenda kurihwo na mutituhete bia ucio ni undu umwe undu wa kerĩ ri ni maratwira tukuongerera mbiri iguthie mashinani no matiratwira atiriri muhuko uyu ri kana kiondo giki ri kio gikuongererwo atia ni ta gukwiraga ni ngukuhe milioni no ndirakwira milioni ye kuma ku tondu angikorwo ni turaremwo ni gutwara 15% ri ici 35% ri tukuruta ku no ririkane by 2020 riu ni mwana wakwire thire witu wita bururi tu at 7 point something trillion by 2022 ndenda gukwakikishira ona ne mara propose mathie bunge mongerere ceiling tuko tuhitite 9 trillion riu karigwa atiriri bia nyingi ona ira tugukorwo tugiproduce bururi-ini ri igukorwo igithi gwika atia kuriha mathire koguo 35 ici maratwira matware mashinani matuongerere bunge anga 150 turihe matuongerere prime minister deputy prime minister twina nganja tukarigwa atiriri ni tuku afford kana ni tuigirire murigo thutha wa mwaka umwe miaka iri twambirie kugena punguza mzigo tukiuga ni turemereirwo ta wajiko au ni twina thiri kahinda mundu gwitwo Nyamu aritie na maundu mega gukira macio kuma riria twambiririe ruchini na ndero kuheta gikoi mo tutho o imwe tu njuge atiriri wa mbere ni twahitukirie 2010 mbeca ciothe cietagwo fund warikia kuheo gwaku ona thirikari ingikorwo ndi nacio no ukaneo riria ikoneka ni njiguite Nyandarua andu makihura kimemio makiuga mbeca ni aracokirie treasury iticokaga ona we aremwo ni gucihuthira we wina kio gia gucihuthira woka ugacikora ciothe ikomanire MPs kuri turakorire marokire marakora mubunge uri aria makoritwo ko matihuthirite mbeca icio ukora mubunge na milioni 405 cia gwake cimwetereire koguo mundu gwitwo Nyamu 35% ya hitukio nwegoka ona yaga riu ukorwo kimenya uguo ko ikohe giti uracharia kuria kuri uri utarahuthira to ne agakona nyingi cia kuthira wa keri taxation tax base ithiage kiaramagio kuringana maundu maria marekwo na mbeca iria ikombetwo wa indirageririe kuma airport guka Nairobi kurarema na niona ndinatuikanda ngirora magegania maria mari bururi uyu mabarabara ici irakuiguru irakuna mbeca cia gukomba ona Thika highway kuria umi urenda gwokeria giti ciakirwo na mbeca cia gukomba na igikombo tweragwo atiriri mugutura na thire ciana igutwara iciaritwo inyitete mbeca thire wao ni marihe ni ciana icio ciaciarirwo hindi yo ni irihete thire wao iria iraciarwo nacio ni ciukiire na njuge atiriri angikorwo riu kurakombwo niguo Thika ikinyie Thika highway expandwo ithie Marua Ndaragwa ikirwo rami tuheo mai twikirirwo thitima na kuria kungi uhuru wona ha gukomba komba turihe thire hamwe na aria angi tukimarihira na njuge atiriri ni turerwo atiriri ati MPs ni mari na mbeca nyingi ni mararihwo mbeca nyingi ngatuongerera iti angikorwo tukuhonokia niguo Ndaragwa ya thirari ni cikare Ndaragwa ni korwo ho turihe mubunge Maragwa ni korwo ho kuriho mubunge tetu na tha kuria kungi koguo ni gwera kuga atiriri maundu maya mothe marekwo ri mareko maguteithia maundu maria mareciria ni maramba maki gwendo marikire githomo-ini kia watho kia mathabu gia thire ya taxation na ni ukuona ni guteithio twateithio ni uhuru muigai wa thengio muno makiria no tugeirie horo Nyamu second thate gwenda kuga atiriri mheshimiwa ni arera uhuru ako ena gukomba athi akombe no thina wa gukomba guku gwitu ri twathie twakomba bilioni 10 ri uthia ukora bilioni 5 irathie mihuko ya andu koguo bilioni 5 nicio turahuthira koguo ri tutangiamba tuhinge marima macio na twira tukomberi no tugucokwo haria turouga ona 35% igakinya county tukunina miaka gibao kana 30 thank you muno makiria tukwenda tugoko tugethie na mbere ni tondu wa mahinda rio ritigitagirira muthamaki wa Geshua Kariuki ni kuingira araingira amena Bishop Harrison Ng'ang'ana Pastor Mwatha Kim
tukorwo tukimenya uria maundu mageikarite na tukorwo tukimenya nako mwena ucio ngi magukorwo magitwarithia na njira ihana atia wagicwekerio kingira na gukorwo ikunengereria kimanjika gia ciringi 50 atakiri kuria maregu rekeni nyambe ngorwo ngikionia ageni akwa gacira mundu ni oragira ikombe-ini ya korabi.